Okay, to yo kahau. Hari ingi itari, ingi ciukite uguo ciikite. Ni 26. Okay. Igakorwo igĩũka kũigĩrĩra kĩrore na kuga nĩ kũrutithania wĩra na kĩama kĩa na mũrũgamĩrĩri ũrĩa ũrarũgama na kĩama kĩa Azimio ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga support ciama icio ciothe irute wĩra cirĩ hamwe. Okay. No ikorwo igĩthiĩ kũrũgamia ahũranĩri iturwa angĩ tofauti mĩena na mĩena. Na nĩ ndĩrakĩheo wĩra wa gũgĩtongoria mbeũ njĩthĩ. Okay. Na gukorwo bado ngĩikara thĩinĩ wa kanjũ nene ya kĩama nĩyo National Coalition Executive Council nĩ member wayo na koguo nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ ho kũheana woni wa mbeũ njĩthĩ gũikia mũhwa wao tondũ kaingĩ nĩ ũkoine makĩriganagĩra mũno. No ngiuge asante sana na nĩ ngũkĩrutĩra Akenya wĩra na mũno andũ arĩa me thĩinĩ wa kĩama kĩa Azimio na makiria ma muno nĩ ngũgĩkĩrĩria mbeũ njĩthĩ tondũ yanagĩria kayo no cinde wĩra ũrĩa ngĩhetwo ngĩkorwo ngĩmarũgamĩrĩra. Asante sana. Nimeshukuru. Na ũrĩgĩtũra kũnegia pongezi tege tũke haha wa gweta mũngano wĩna ciama 26 ũrarĩ na ciama 26 kana thaa icio ciama 26 tondũ wa maũndũ marĩa tũrakĩiguire mũthenya wa ira na mũno makĩria twĩyũrie maendeleo chap kĩama kĩrĩa gĩa kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ gĩa Amason King pamoja Alliance kuga nĩ kwĩyeheria mũngano-inĩ ũyũ wa Azimio hena effect ĩrĩkũ? Wa mbere reke njuge no harĩa heragwo ndũngĩrakĩrĩte mũndũ ũcio akiume no gũtirĩ mũndũ ũtaroĩ mũndũ wothe ũhotaga gũthoma bahasha no ũhotaga kũrora nĩ aroĩ tũtirarĩ na andũ acio. Okay. Ũngĩthikĩrĩria andũ acio wathikĩrĩria mũndũ akaigua niĩ nĩ ndacainire kĩndũ na ndiũĩ kĩrĩa ndacainire agakirakira niĩ ndirerora kũrathiĩ niĩ nĩ ndahũthĩrĩte mbia nĩ ndereirwo mbia kũndũ kũngĩ na ngĩaga gũthiĩ koguo na inyuĩ mbia icio nĩ mũkũnengera mũigĩrĩre kana thiĩ ngagĩra icio ndĩretirwo. Ũgakirakira. In fact, I have a very interesting story ya mũndũ gwĩtwo Amason King wa Mombatha. Na ona mũthuri ũcio ndakũgwetera nĩ tũkoretie kĩroko na ndamũririkania mũndũ gwĩtwo Councillor Johi. Ndamũririkania nĩ waririkana twĩke ICC Amason King akĩhitha thutha waku no Johi ndoke muoĩ nĩ mũnene wega nĩ mũhe mwĩrĩ na King nĩ mũnini nĩ mũndũ mũnini mũno kĩmwĩrĩ. Rĩu King arethwo nĩ andũ a mohoro oria atĩrĩ akĩrwo atĩrĩrĩ ndũgĩũke mbica-inĩ haha rakĩhũrwo mbica rĩu andũ makĩnyitanĩte moko makĩoete igũrũ na hemere yarĩ thutha yarĩ ya Jubilee tondũ hĩndĩ ĩyo kĩama gĩake gĩa PA kĩandĩkanagĩra agreement na kĩama kĩa Jubilee atĩ nĩ igũkorwo ikĩruta wĩra hamwe. Rĩu andũ makĩaria kũrĩa thĩinĩ gũtirĩ kamera handũ kahama karĩ ho harĩ gagũcaina maratathi hau hatiarĩ kamera. No rĩrĩa gwakinyira rĩu nĩ haha hagũka rĩu mbere ya hema ya Jubilee ciama iria ciothe ciagĩcainanĩra na Jubilee rĩ nĩ ikũrutithania wĩra icoke ciume hau cithiĩ Azimio rĩ King akĩhitha reke ethwo nĩ andũ a mohoro reke ethwo kumbe King ehithĩte thutha wa Johi ehithĩte thutha wa Councillor Johi tũgĩkĩmũkora rĩu ingĩra Johi kĩgarũrũke wega ko mũndũ aratuĩka thutha waku tagarũrũka tũmuone tũkĩgarũrũka akĩrwo tũkĩgeria kũmwarĩria twamwarĩria tũrarĩ na wakiri wake akauga acha thiĩ tũtirahũrwo mbica tũtikũhũrwo mbica ona ĩmwe na tũtikwaria. Ũndũ ũyũ no agĩtũmire rĩu tũgĩciria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ tondũ areka na horo na ciama ici ingĩ ciothe nĩ cietĩkĩra UPIA UPA DAP-K ciothe PNU othe nĩ maroka na makarũgama tondũ acio othe mambĩte gũcainanĩra na Jubilee magacoka gũthiĩ Azimio. King nĩ aregire na tukuma hau tukambia kwĩyũria ciũria mũndũ ũyũ rĩ nĩkĩ kĩngĩtũma akorwo no nĩ ũrona guoya rĩrĩ ũkona mũndũ ũcio ena guoya piũ wa gũka kũhũrwo mbica haha tũkĩrigwo mũno nĩkĩ kĩratũma King akorwo agĩka ũguo. Wacoka wathikĩrĩria mũndũ gwĩtwo Mutua Alfred hingo ciothe no kũrĩra kũnegena no cio nawe kene ũgĩtũmaga andũ moke mauge niĩ nĩ ndĩreterwo mbia na mwarega niĩ kũnengera niĩ nĩ ngũthiĩ. Rĩu harĩ maũndũ mamwe ngwĩciria Raila Odinga na Uhuru wa Kenyatta matetĩkĩtie atĩ ngũhake nĩguo wĩikare na gũtaganĩria kũrĩa kwa hiti. Ĩndo kuona rĩu mũndũ ũcio nginya nĩ akũrega kũhũrwo mbica tondũ rĩu rĩ
ndũĩ nĩkĩ marerana na mwena ũrĩa ũngĩ wa Kenya Kwanza wa William Ruto. Koguo mũthenya nĩ megũka gũkũ ũtukũ mathiĩ kũrĩa. Na ti atĩ nĩ andũ atĩ ona ũgũkiuga atĩ rĩu tũkiuga kingi atĩ Mombatha yothe nĩo menyitĩte nĩo maikĩtie mũhuko wa bana. Ona ũyũ ũngĩ mũndũ gwĩtwo Mutua kura ona 2,000 ndangĩkũrehera. Ya Ukambani gũtirĩ. Na very soon ararũgamĩtie candidate gũgĩkwo gĩtĩ kĩa by election gĩa Senator Machakos. Machakos nĩ kũrĩa governor. Kĩama gĩake nĩ Maendeleo Chapchap. Gĩkĩrũgamia candidate akĩeheria. Tondũ aringirwo nĩ Kalonzo. Kĩrĩu erirwo igĩrĩra. Oneka nĩ ũgakinya nginya kura 1,000 by election inĩ ĩyo. Candidate wa Kalonzo akĩnyita 86%. Gĩcunjĩ kĩa 86 harĩ 100. Candidate wa Mutua ona ndakinyire irebe-inĩ. Akĩeherera. No ũrauga wĩ mũtongoria wĩna kĩama. Atĩ kĩama gĩkĩ ũrenda kĩingĩre thĩinĩ wa kĩrĩa na gĩtindĩke. Na nĩ ũrarehe ma-condition maritũ. Nĩ ũrenda kuga rĩu nĩ ũiganaine na anene aya angĩ othe a Azimio. I mean, wĩtagwo kwĩ-overrate. Na kwĩ-overrate gwĩtũgĩria ũrĩa ũtarĩ. Na gwĩtia mahaki ũtangĩneo tondũ ndigwĩciria Uhuru wa Kenyatta na Raila Odinga nĩ metĩkĩtie thĩinĩ wa maũndũ macio. Koguo maũndũ macio merĩ na mũno ũrĩa mũru piũ nĩ gũtaganĩria. Ũtukũ ũraria na Ruto, rũciinĩ woka ũkaria na Raila. Raila ithũrũ no ũkĩmenya kaĩ ũngĩhitha kaĩ kũrĩ thiri ya andũ erĩ. Ũngĩhitha no ũkũmenyeka. Na rĩu ngwĩciria kũu maronire nĩ megũthiĩ rĩ. Ona ndiũĩ nĩkĩ megũkĩneo kũu. Ndiũĩ nĩkĩ mekũneo kũu. Kũu gũtirĩ, kũu nĩcio nĩ bũrũri mũgayane. Ndigwĩciria kĩndũ, ngona no mathĩna megũthiĩ gũtwarĩra andũ kũu. Koguo reke tuge sincerity thĩinĩ wa siasa nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Kĩngĩ nake arenda kuga atĩ rĩu Mombatha atigĩrwo. Kilifi. Rĩu ĩtuĩke Kilifi rĩu gũtirĩ kĩama kĩngĩ gĩkũrũgamia mũndũ kũu. No we wika. Na kĩama gĩkĩ wakĩrora mũndũ kuma aregister kĩama no gũthiĩ athire toro. Ona candidates gĩtirĩ. Rĩu athi wakora atĩ rĩu kũu atĩ Jubilee na ODM itikũrũgamia andũ tondũ kwĩna I mean, actually nĩ magwetete kaũndũ gaka ka zoning. No nĩ kagwetetwo nĩ Mutua. No wega tuge atĩrĩrĩ mheshimiwa. Kaũndũ gaka ka zoning to Mutua na Kingi ngwĩciria marakaria. Ndaiguire nginya Kivutha Kibwana nĩ arakaria. DAP onao manakaria kidogo. Yes. Zoning tondũ ndingĩenda kwaria mũno ũhoro wa zoning tondũ ũhoro ũcio ũrĩ oho na nĩ ũgũkorwo ũkĩhanĩka na no ũgũkorwo ũkĩarĩrĩrio. No ningĩ nĩ ũranjũĩ woni wakwa wa mũndũ kĩũmbe nĩ atĩrĩrĩ. Ona ũgĩtia zoning ũkiuga ũtigĩrwo rĩ no nginya ũkorwo ũkĩonania atĩ nawe nĩma watigĩrwo nĩ ũgwĩka atĩa. Nĩ ũkũrehe gĩtĩ kĩu. Tondũ zoning ti atĩ nĩ ya Jubilee na ODM. Ndĩrathirĩra hau. Watuĩka ODM ndĩkarũgamie na Jubilee ndĩkarũgamie rĩ. Then githĩ gũtikĩrĩ na UDA ya gũcindana nayo. Na ciama icio ingĩ. Koguo no nginya ũrĩa ũratigĩrwo nake akorwo agĩka atĩa. Ena megutha. Ena maso. Nĩ ekũrehe gĩtĩ. No tiuge ũtigĩrwo tu tondũ wĩ memba atĩ rĩu ũtigĩrwo. Tondũ niĩ nĩ sainĩte na gũtirĩ ona candidate waku ona angĩsupportwo nginya nĩ aya angĩ othe. Gĩtĩ ndangĩoya. Koguo no nginya ũgĩtia zoning rĩ. Kana ũkiuga ũtigĩrwo rĩ. Ũkorwo ũkĩmenya atĩ candidate ũcio nĩ strong enough. Ena hinya wa kũigana kũrehe gĩtĩ kĩu. Tondũ bata tiwe mũno. Bata nĩ gĩtĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩama kĩrenda gĩkorwo gĩgĩũka thĩinĩ wake wa muungano wa Azimio. Tiwe tũgũkenie na gũgũtigĩra gĩtĩ ũcoke ũthiĩ toro gĩtĩ gĩcoke kĩũre. So I think nĩ maũndũ andũ magĩrĩirwo merore na mũndũ agethima hinya. Ũkarora ũkona atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ndĩrathiĩ gũcindana nake rĩ niĩ ndĩna hinya ũcio. Ndĩna ũhoti ũcio. Kĩama gĩakwa kĩna maso ya kũrehe campaign ĩgũtũma mũndũ ũyũ arehe gĩtĩ gĩkĩ. So I think macio nĩ maũndũ mekwarĩrĩrio at another level. Makorwo makĩarĩrĩrio nĩ andũ angĩ na cira ũcio ũkorwo ũgĩtuo. No ũndũ ingĩenda kuga nĩ atĩ andũ arĩa othe me thĩinĩ wa Azimio metĩkĩre kũrora kĩndũ ta kĩu. Atĩ kĩama mbere. Tiga kũiga interest ciaku mbere ya kĩama. Hau nĩho ũrĩthiĩ ũhĩngĩcanĩrwo. Koguo na njĩra nguhĩ ũroiga gũthiĩ na gũkũrũka gwa Kingi Mutua it has no effect.
in terms ya kura iria mangĩtwara mũngano-inĩ. Gũtirĩ. Okay. Kaba kwaria horo rĩrĩ. Perception ĩrĩa andũ mangĩkorwo. Ona tiga perception ta rĩu maitũ nĩo Kingi ndũĩ kaba kwaragia marĩ mũtũ ikarĩte maitũ mũthĩ ingĩmũhũrĩra thimũ ndĩmwĩre Kingi Kingi arathire akĩnjũria atĩ Kingi ũcio no you see na ti kũnyara na mũndũ kana kũhũthia mũndũ nĩ ũrĩa kũrĩ. Okay. Ũngiuma ona tiga rĩu nĩ mohoro nyũmba cia mohoro irakĩhe andũ amwe attention. Ũngiuma haha nja randomly ũria andũ gũtirĩ ũthiĩ icagi-inĩ no kũrĩ andũ wathi wagweta marĩtwa mao everybody knows them. Wathi wagweta Kalonzo, wagweta Raila, wagweta Ruto, wagweta Uhuru, macio nĩ marĩtwa nĩ brands. Yes. No wathikĩrĩria Kingi gĩthũri na gũkũ ũguo kwĩhũrĩra andũ ithũri na kĩna maũndũ manene no wauma hau nja outside county ĩyo yake ya Kilifi hakuna mtu anajua Okay. Koguo no wega tukaragia hatirĩ. Okay. Gũtirĩ Azimio iko imara na gũtirĩ mũndũ ũngĩinainia Azimio. Gũtirĩ nginya ndagĩka ya mũico na Azimio nĩ ĩgũthiĩ na nĩ ĩkũhota na nĩ ĩkuoya thirikari tondũ Azimio nĩ naruta wĩra na partners very strong thĩinĩ wa kĩama. Sawa, reke tũtithie hanini nĩ tũgũcokereria na thengi nĩ ũndũ wa na ithuĩ no tũikĩrie kamũhwa namba-inĩ itũ ya SMS 20014 na nĩ ndakwĩra ũhoro wa bengi ĩtagwo DTB kana Diamond Trust Bank. Ĩno nĩ bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ, bengi ĩrakũrũmbũiya we wĩ mũhũri wa biacara mũnini kana wĩ mũhũri wa biacara mũnene. Gũkũ nĩ ũrakuona ũritũ nĩ ũrorio ũhingũre account tondũ wahingũra account na bengi ĩno ya Diamond Trust Bank nĩ ũgwĩkona handũ ha kwĩigĩra kamũthithũ. Kũiga kamũthithũ nĩ kega, nĩ gacokaga gagũteithia mũthenya wa mbura. No mũno makĩria wĩna account no ũkĩnengerwo ngombo nĩgetha ũkĩgĩa na mũthingi wa kwĩgacĩrithia kĩmbeca, gũkĩambia biacara, gũkũria biacara, maũndũ macio mothe. O rĩngĩ gũkũ biacara yaku ĩgakuona ũritũ mũno. Angĩkorwo wĩ mũrĩmi mũnini nĩ ũrenda mũndũ gũkũnyita guoko nginya ũtuĩke mũrĩmi mũnene, thiĩ bengi ĩno ya Diamond Trust Bank. Angĩkorwo wĩ mũrĩmi munene nĩ tuge nĩ wakĩnenehire weru ũyũ ũkĩrĩ na biacara nene, onawe gũkũ wĩ mũciĩ tondũ nĩ ũramenya wĩna partner strong enough gũtwarana nake thabarĩ-inĩ yaku ya biacara. No wĩingĩre rũhonge-inĩ o ruothe rwa bengi ĩno ya DTB. Mena honge gũkũ Nairobi na kũndũ kũngĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ, gĩcigo gĩothe kĩa Mount Kenya. Na no wĩingĩre rũrenda-inĩ rwao nĩgetha ndeto icio ũkĩmenye wega na ũgĩtarĩrio wega. Kĩenge ino arathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria nĩgetha tũnengererie ahotani angĩ arĩa megũkorwo maingĩrĩte mũtaratara-inĩ wa Kuza Jamii. Ririkana maũndũ marĩa marakũgia nĩmo twenda gũgũteithĩrĩria. Koguo no ciringi 95 gwĩkĩra harĩa ha M-Pesa na paybill number nĩ 383838. Weka ũguo account nĩ twandĩkĩre kaũndũ kagwa ĩkorwo nĩ school fees, agĩkorwo nĩ kaũndũ ga biacara nĩgetha tũgĩkandĩrwo ũkorwo wĩ wa itari. Nĩ twacokereria oro rĩngĩ Solomon na rĩrĩa twarie ndeto ĩno ya running mates. Yes. Tondũ nĩ kĩiyũhirie itugĩ na tutanoka hau ha running mate nĩ tũgũka agreement ici nĩ maragĩkĩranĩire agreement aya Madero chap maragĩkĩranĩire agreement na Kenya Kwanza. No Kenya Kwanza nĩ tũronire agreement yao atĩ Musalia Mudavadi kĩama gĩake kĩa ANC na Ford Kenya ciĩrĩirwo 30% ya thirikari na makerĩrwo 30% nginya mahonge-inĩ ta magoti-inĩ. Ngũcia gaka ti kaũndũ kangĩkorwo gakĩeheria wĩyathi ũrĩa deputy president akoretwo akĩaria wa magoti. Yes. Na wambe ũririkane ũndũ ũmwe acio marauga mena agreement icio cia 30 maraugaga sisi watu wa kugawanya viti. Ũguo ũmenye ona makĩrutaga nyamũ icio agreement icio andũ maririkanage makĩaria na gũkũ nja nĩ maugaga mũno ithuĩ tũtirĩ haha kũgana itĩ, tũtirĩ haha kũgana thirikari. Na no akiuga agreement ĩyo nĩ ũkĩmĩonete, koguo nĩ magayanaga thirikari na nĩ magayanaga itĩ. No njuge hau ona mwena wa Azimio agreement ciĩho. Ziko na ciama nĩ ciandĩkanĩire na ti ũhoro mũnini, nĩ ũhoro mũnene na wa mĩario mĩingĩ. Ũguo na rĩmwe nĩkĩo njonokaga ndona mũndũ akiuga atĩ ndoĩ nĩkĩ atĩ nĩkĩ kĩandĩkanĩirwo hau ngarigwo. Angĩkorwo no ũgĩthiĩ gũtwara kĩama gĩaku thĩinĩ wa mũngano ta ũcio no caine kĩndũ na ndũĩ-rĩ na kwanja we ugaga wĩ gavana-rĩ
kwahote kona maundu ni maingi muno magikagwo kuu kaunti yaku ukimenya utekumenya kana ugacaina indo toy kana ugacaina indo toy so let us be clear tuge atiriri uti uhoro wa ithako uhoro wa guka guthondeka thirikari kiama githondeka thirikari na murandikanira agreement ya ti uhoro wa ithako agreement ni nyandikanire na ciama ciothe ni ciikirite irore na gutire kiama gitare wakiri mawakiri mao ne mokaga na makoni agreement na magathoma na magacaina koguo uhoro wa mundu guthi kuga ati anga ndoi na no akorirwo nikio ndakwira hakiri ciake itiare hau hakiri ciake ciare kungi haha hari no yari sarakazi ni menyonyo rauga menyonyo haha okaga gwika riri ni vipindi ri ni masinema haha okaga gwika masinema nikio atari nginya very keen niki kiracainwo niki arandika tondu mundu serious na mundu urarora kiama giake na mundu wina kiama serious taru no imagine kiama ta Jubilee gikiuga ati nigacainire kindu gitoi kana ODM kana tugicoka wiguano-ini toyo wa Kenya Kwanza kiuria kira ndireyuririe ciama ici cia gicigo kia Mount Kenya ici citwiraga tutware kura ciothe mwahu ucio tondu ANC yo ni iriirwo one uri wamenya kiria merirwo wa mbere ni mari ni ukiwi wa mbere ni mari ciama na no ndungikirirwo mundu kiumbe for example acio ni uraro maho yaku gutire kindu kuu mangiona na ungirora serious ungirora riu ukiona Ford Kenya ndui mundu oyagwo uri ari na mundu akagirwo na mitire ekite atia twite atwiriire Mudavadi ni eguka na kiama giake na arugame strong na gwe ni ndina kiama na ndirenda ABCD Ford Kenya the same aigera mathite marugamite ceni uguo Rigathi wa Gachagua na Ndindi na Kimani na Susan na Alice matire kindu agreement gikiandikwo atia koguo ona magithie mauge ni rurire marathi gutetera tiga miario ya kanua tu mangiuka nayo mauge nie hwae twi mucemanio ni ndirerirwo ni tukaneo kina ni tukaneo giti kia minister wa finance kuma guku central orio iha agreement riu ri andu aitu njoherai tondu riri gutira agreement ingiandikanirwo gatagati ka mundu kiumbe na mundu kiumbe kuringana na ofisi ya mwandikithia wa ciama no nginya mundu akorwo na kiama nigetha kiama giki na giki ciandikanire icoke wiguithani ucio ciandikanira itwarire mwandikithia wa ciama cia guku bururi-ini agreement iyo kana wiguithani ucio wigwo thiini wa ORPP kungigathie mundu aruge mwandikithia wa ciama no goka na agreement iriku iyo koguo ri andu acio othe uguo meario moka kwaria na guku ri na by the way kurio no ngimurora wega kuria ndari na roro kana wira munene naguo thiini wa Kenya Kwanza ndari gutire wira munene naguo andu ara mena wira munene ri aria mahetwo mawira manene ku kwa Kenya Kwanza ri akuma guku gwitu ri matire ciama tondu kou andu ara maugaga ni Rigathi na Kimani wa Icung'wa na Ndindi na Alice acio nio makiugaga ku kuria ndari uge ni muhoi wa uraro ku aya maugaga kuori na gutiri undu mangiuga witu tondu ona ciama matiri gutiri agreement mangiandikanira koguo kiria mangiandikanira ri ni kiao o mundu kiumbe personal auga niiri ni ngukuunga mukono William tondu ni ukahe giti kia minister nie no ti kuga ati ite ithatu cia minister ni ikauma gicigo-ini kia Mount Kenya gutiri kindu ta kiu andu ara mangika uguo no kiama no kiama peke yake kigihota gukorwo gigika uguo aya angi othe marari afterthought no haria ugaga atiriri ni kuri murigo na ni kuri njoherera tene kuri icagi na tumia makiuna ngo ni korwo na murigo uria munene na ni hari njoherera haha iguru kanini riu murigo uria munene ri wiho already wina mundu gwitwo Mudavadi na Ruto na mundu gwitwo Ford Kenya mundu gwitwo Moses Wetangula hau ucio niguo murigo uria main hau niho uhoro ukireire niho thirikari ya Kenya Kwanza iri aya angi ni njoherera ni maihuria ndua ni guka riri ni guka iruga riene tondu thirikari ikene uria keneirwo 30% no yungia neo kiria niki mugutigwo hau eti marambusha mwathi kuoya maiteka mwene thirikari ndaukia kindu ta 50 ona ndingietha njoke ni ane yothe mwene thirikari ri tiruto ndaukia 50 na waya moka ri
maringwo 30 no acio nĩ Mudavadi na Wetangula ithe ciathiĩ 80 20 rĩ nĩ kuma kona ya Kilifi gũthiĩ nginya North Eastern mũndũ wothe ũcio ũngĩ wothe ugaga Ruto matigairwo Kabaũ na Kabaũ kau rĩ ũmenye nĩ gũkĩo North Eastern koyo Coast koyo Nyanza koyo na gũkũ Ikamba-inĩ koguo rĩ aya matinda manegenete gũkũ matarĩ ciama a Central rĩ mahota gũgakinyĩrwo hihi nĩ gĩcunjĩ kĩa 2 kana 3 harĩ 100 okay na rĩu rĩ honest rĩ kiu nĩkĩo mekũrehera kura milioni 8 angĩkorwo Mudavadi na kura ciake milioni 2 rĩ na ti ciothe enacio rĩ nĩ araneo 30%. Aya matinda makiuga mena milioni 8 na gũtirĩ agreement mangĩruta nĩ marute by the way challenge them ũmũthĩ makuonie marehe agreement raugo na nĩ mekũheo na 10% gũtirĩ tondũ ũngĩheo atĩa mũngĩandĩkanĩra kũ ndũrĩ kĩama so nĩ mathakĩirwo karata kau na ngwĩciria ũngĩrora wega ũngĩrora thĩinĩ wa Azimio Uhuru wa Kenyatta nginya ona kĩama kĩrĩa kĩnini atĩa Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ona kĩama gĩkĩ nini no kĩrĩ ho na nĩ registered na kĩna presence thĩinĩ wa counties ciothe nĩ kĩroka gĩgacaina agreement atĩ nĩ tũgwetha gĩtĩ na nĩ tũgathondeka thirikari tũrĩ hamwe no gũtirĩ horo wa arĩa nene na arĩa kĩ na arĩa nini wakora rĩu kũrĩa Mudavadi na Wetangula nĩo me igũrũ nao Rigathi mamahuragĩra iratũ kũu na nĩo marauga maumĩte na gũkũ kũrĩa kura ikirĩte ki koguo matirĩ ngĩcokia kĩũria gĩaku matirĩ kĩndũ megũtũrehera ona magĩthi mahote thirikari yo gũtirĩ kĩndũ makarehe na makarũgwo tangerwa makoria atĩrĩrĩ agreement ya Mudavadi na Wetangula ĩho yanyuĩha inyue nĩkĩ ona mũgĩthi goti-inĩ jaji ekũria yes please deposit agreements with the registrar of the court ũthiĩ kuo ũtware maũndũ macio mũrũga mwandekanĩire rĩ thiũke na twara nĩgetha rĩrĩ igoti rĩrĩ rĩkĩhote kũrora rĩkĩone evidence ĩha ya kuga nĩ mwandekanĩire gũtirĩ thirikari makagaĩrwo acio na nĩkĩo wonaga nginya ũmũthĩ magongona manene makĩhanĩka Kenya Kwanza andũ arĩa makoragwo makĩaria nĩ Mudavadi na Wetangula na Ruto aya angĩ mokaga as others ona makĩricibu andũ angĩ ageni ageni ona makĩricibu mũciĩ rĩ ageni moyagwo ona sitting arrangement reke ngwĩre something as simple as sitting arrangement ũrĩa atĩ hemeo ĩgũkorwo ĩna Ruto ĩna Rigathi ĩna Mudavadi ĩna Wetangula ĩna Alice Ng'ang'a ĩna Icũng'wa methe ũrĩa ĩbangagwo Ruto haha gatagatĩ Mudavadi mwena wa ũrĩo no menye mwena wa ũrĩo naguo harĩ ũrĩa maanishaga right hand man nake Wetangula mwena wake wa ũmotho rĩu atara andũ angĩ 5 ũguo rĩ wambe ũrũge Faruku tarĩ andũ angĩ 5 nĩguo ũkinyĩra Icũng'wa na mwena ũngĩ ũtarĩ 5 ũkinyĩre Rigathi ĩyo nĩ ramuonia andũ ona nyua Mount Kenya mũkarora ũguo na maitho mũkona na ithuĩ mwena wa Azimio tondũ mwarĩrĩria witũ mũnene nĩ Uhuru wa Kenyatta rĩ aikara mwena ũyũ wa ũrĩo nake Raila agaikara mwena ũrĩkũ kona kũngĩthiĩ atĩa na ndaikaraga ũguo tondũ nĩ president aikaraga ũguo tondũ nĩwe ũtũrũgamĩrĩire kĩ gwakinya nĩ maũndũ ma Azimio nĩwe ũtũrũgamĩrĩire koguo gũtirĩ ũndũ ũrĩ hanĩka na ona nĩwe ciamani wa Kanjũ ya Azimio kũrĩa ũngĩthiĩ mũtare mũno mũndũ wanyu nĩ wa kaigana nĩ wa kanana mũico ũyũ wa ũmotho na nĩ wa gatano mwena ũyũ ũngĩ wa ũrĩo koguo ona rĩrĩa keki rĩtua kũgayanwo kũngĩtuĩka nĩ kũrenda gũthondekwo kamĩtĩ kanini ka andũ mũtingĩkorwo na mũndũ hau thĩinĩ aca mũtingĩkorwo ĩga kamĩtĩ karĩa getagwo executive committee mũtingĩbidi tondũ wa mbere ithatũ nĩ thiu Ruto acoke etherere mũrata wake waku makorwo marĩ ana you are out koguo matĩra magĩtũra tũmũmathĩire indo kũrĩa makamatha kĩ mũtingĩ ndũ mamathĩte kĩrĩa mamathaga kũu nĩ kĩao kĩa mũhuko na nĩ kumĩria na karĩa matuĩte na nĩoĩ ona ũcio mũmahei wa wĩra tarĩu ũngĩrora wega rĩ Mudavadi atũrĩte werũ akĩhĩte ika na kũu Wetangula nake atũrĩte werũ akĩhĩte ika koguo macamania na Ruto ndagĩka mũico Ruto nĩwe atũrĩte amahũnĩtie yes okay atĩ ũngiuga atĩ Ruto ũnjetheire kura we nĩ kura irĩkũ icio ũnjethagĩra na niĩ nĩ ngũtũmaga wĩra in fact wĩ mũruti wakwa wa wĩra wĩ ngombo yakwa
niko gutuma ngutumaga wira tondu nginya maguta maria ngari yo yakwire nyua ni nie andore ri gukora kuo cinekeni ni ningo na irebia akone harambe wathi warugama ni ningo tumeire. In fact, let me tell you something very interesting. Hede mwe ngikora harambe-ini yao yari kundu gwitwo Njororoko. Okay. Njororoko ni Nyandarua. Mubunge mwite gutinda ngigweta ri ahurite thimu taigana rimwe twa njukwa-ini nginya riu ri haha andu aria marahunjia haria ri riu ni manjirie kuigua tondu ni ahura thimu riu ni anjirie kunegena ni atuikire impatient we ndi hakui gwitwo nduru andumira mbia ndi hakui gwitwo riu arera mundu ucio prefect wao kuria witagwo Faruk ni arahura thimu nduru andumira mbeca ndumira mbia heiga ikara akahura ringi nginya andu magituika uncomfortable ngikimwira riu muheci ndukiume tondu hari wetie ku interfere na riri na ihunjio ria rirathi na mbere. Yes. Mundu ucio atumanire mbia ikarutwo ananire thimu yake agitumana cithi ikarutwo ciatumwo ngociria ni marengaga uria ciukaga ukarenga ciaku cia muhuko no gacoka heiria wiritwo no nginya weke atia warugama urute. Okay. Koguo andu acio ngimarora ri twarie ma gatonyeni he hindi makarugama uguo mererutwo ati he kindu marehire tondu thirikari nayo guthondeka ri thirikari to nginya ukimiethe na gukorwo atiriri ni wa participate ni wa invest he kindu waigirira no o mathia makerwo kiria turenda no mwire waku we wikinyie uke uri ohana maundu maya mangi mothe ni mabange na koguo kungigakinya handu wirwo we thirikari ino ni ndethire kana niwe ukauga atia ugeria katari uruguo kiriu na gutiri hindi makamwira ati eguthondeka ma minister kana eguthondeka u thirikari niwe wetha. In fact ni okite nginya kwao na kamero na akire ni mutongoria wanyu by the way I'm your kingpin tondu akirorete akona atiriri gatagati ka andu acio othe me hau gutiri kingpin uhakagwo na ngirigana gutiri kingpin utumagwo handu akaria cia mundu. Kingpin ni mundu wa itio no ruriro tumirwo woe microphone urume mutongoria wa bururi on behalf handu-ini ha mundu ngiri mundu ucio nake angigiconoka gugwita kingpin ona angigiconoka gugwita mutongoria ona angirwa makauga niko na wangwana hapa niko na wangwana wengine hapo we leta hiyo microphone shika na ni mathimagirwo rimwe mwe korwo we ni uratumitwo handu urarega guthie kana urakora gutagiriire ni uthia kwaria microphone ukaigua ni kanyongo agita kidiki mathi na ukwao makahandirwo andu akaugiririo wega acoka akerwo sasa wewe utaacha hiyo kiti ya governor sasa wewe kuanzia leo tufanye nitakuigiza kwa presidential campaign na agatiga giti akerwo ne gutwarwo national na no kuhandirwo agita ta uria makainokio homecoming kuria Laikipia women rebel wa Laikipia mane maundu main public domain no nginya tumariririe agatwarwo kuu ati ni homecoming na tondu na riria akiri mwena uyu ungi agitura arumagia mundu uria mundu nake ni mwirihiria muno ni mwirihiria ndari itheru kamuhandira andu gacoka kamuima ticket riu heho-ini tari handu ari andu acio reke ngwire uguo wigua makiuga ithi matithira makihuthagira ciugo ati atupa ngwingwi agatutie kagwatia mabangitwo makaiganira baca Wanjiru akatengera akagwa ndirarugama governor Nairobi akerwo we wa ndukinyetie miaka ya kurugama governor we ukuingira haha senator governor ni Sakaja agoka microphone inde akagwa ndatiga kurugama governor riu ndirarugama senator gutukanirwo ukona jagua akarira maithori ati kwina nomination na no menya hindi we ngiarerire Uhuru akimuigua arageririe kurira rita riri nginya arauga mbu gutire mundu aramuthikiririe giti ni kirathire na mbugua na arero ni akuingira presidential campaign na ngeingĩ mabangĩtwo gũbangwo ta ũguo tango cia gwotwo na mauga matibangagwo kaĩ gũbangwo arĩ kuga atĩa gũbangwo nĩ kwĩrwo tiga wĩka ũũ mwanake ũkawĩke ũũ kwaga gũbangwo nĩ kuga niĩ ndĩrenda kũrũgama gĩkĩ na nĩkĩo ngũrũgama na ngũthiĩ nginya mũico
na tondu ni marabangirwo na maraiganira mbaja. In fact ona kuria tariu kura gwitu Kibeberi muthuri uyu ndiramuigura tha muno wetagwo Nyoro wa Kagimbi. Okay. Nyoro wa Kagimbi ekire campaign ginya muthenya wa mwisho oya ati kwina nomination cia UDA Kibeberi. Nyoro wa Kagimbi akiumira akirwo we certificate ina iro waji kwa riu igoti-ini ndagika ino turaria nawe agetia ati nomination ciekwo. Hakuna kitu kama hiyo. Tondu William Muikaraga thina no gwekire haha 2017 ha Jubilee. Agaikara thi agithondeka list. Ya andu aria othe ekwenda mathurwo. Ndaigua andu ta Kabogo magika. Riu nigio ndari riu Kabogo nake niki arathi kunyitana na mundu tocio na niwe uria amwikire 2017. Agaikio nja. Kabando wa Kabando toka nje. Na angi magikio nja. Agikira andu aya amenyaga niwe gucoka ahuthire tamu ino ya keri. Kwaria miario ria tangiario ni mundu wina gitio. Kuruma president gucambia na gwika maundu mangi. Okay. Kimabanga 2017. Ona tha ici kuna andu mareciragia ati matigubangwo. Tha ici kiriro kiria ungirora thiini wa list ya independent candidates. Na ndinayo. Yes. Ina andu 7,000. Makiria ma nuthu ya andu acio ni kuga ni 4,000 na kindu ri nera mararugamite na kiama kia UDA. Neo marauga riu nie ngurugama ta mundu kiumbe. Kuria ndinona kihoto gutire kura ciakwa ni irairwo ndirekirwo ni ara marari ku na no twameraga makiingira ku tukamera tigai guthie kwingiria riri githinjiro muthinjwo mukionaga acha guku kwe sawa sisi atupangwingwi mathie ku magakora list umete iguru guma gavana nginya MCA awapangwingwi riu me independent matengerete kuranite na independent. Okay. Na riu ni moke riu tumanyoro riu na ciama cito cia Azimio riu tumaumania haria marekire atia maratigirwo tondu murega akirwo ri ndakira aketo riu ugirwo kanyamukara nige gukuraga wari akanyamukara nige gukuraga gatonye karia nwe ne wakare nige gakuraga riu hara ithanduku-ini ndwamenya ukihetwo nigetha uiganire ri ukiringagwo guo ndungigua ndungirega kuguru guku ni kumira muno guthana ithanwa ka ukaiganira ukahingwo ne twamerire tukimera kuu gutikoragwo freedom tukimera kuu gutire democracy tukimera kuu ni uria ciringi yaku ihana tukimera inyuĩ ni muguthira riu ona ndironire tariu prefect wa Naikuru na ona bare no ikuo nene atagati ga Susan Kihika na acio angi tondu prefect ura wikuo riu ni Tabitha riu ucio niwe riu tondu mwana ucio niguo kibeti giki gikiri inyuĩ akimuturite guku atira uyo tiri na tuciringi tunini ri uhoro wanyu ni muthiru riu mwehere eheria na mweherie muthako na mwathaka ni muretwo nginya malls ndakiguye oni ndakiuga ati aretwo mall ati ni mukunyaniri mundu turite ku. Okay. So ona ya itu gutiri kindu magaturehera onaki kuria ni gwa koigi omwe tu nekaga uria arenda kuringana na value iria arona we nayo aikorwo gutiri kindu waigireire tugietha giti ona tukigaa na thirikari gutiri kindu ungiuka gwitia uragetia thirikari ikurethete. Okay. Yes. Eke tuthie mohoro-ini ni tugucoka nigetha twarie ndeto ino ya running mates. Asante sana ni undu wa SMSs. Yes. Na uririkane ni turenda nawe wikie muhwa na baitu ni 20014 tugiuka ithaa riri niguo tugwika draw nene draw ye bebaine